Haiya guys, he we haha hena prophet ũreĩta Peter Njoki. Na hihi nĩ ndĩrenda kũria Shiro wa Okorandi atĩrĩrĩ, nĩ ũmĩire rũcinĩ Shiro? Nĩ ũmĩire? Ta twĩre haha kana nĩ ũmĩire rũcinĩ kana ndũnamĩa? Tondũ nĩ ũrahingirwo itina. Ngai, rekei ndĩmũrie atĩrĩrĩ, prophet rĩ, nĩ wa kũrathimana na kũ prophesy nĩkĩo ndĩreraga Karangũ wa Mũraya haha, prophet aya maroka gwake kũ prophesy mahota gũkorwo ti prophet ama, tondũ harĩrĩ, prophet angĩũka atĩa kũrumana, prophet angĩũka atĩa kũruma mũndũ atĩ nĩ prophesy atĩ ũrĩ atĩ ndũrĩ ndũrĩmĩaga atĩ nĩ ũrĩthugumagĩra Hey, Jehova Jehova Jireh oh my God Eh, rĩu mwaigua ũru mwaiguithio ũru nĩ mũndũ rĩngĩ auga kaũndũ kanyu internet nĩ mũrĩũkaga mũkamũruma Eh, gũtirĩ ngai ta ũcio ai ona mũngĩnjĩra atĩa gũtirĩ ngai ta ũcio gũtirĩ ngai ta ũcio gũtirĩ ngai ta ũcio wa irumi atĩ ngakũruma ngakwĩra ũrĩthiaga ta njagathi we we ũrĩũkaga gwakwa ta nyoka nginya ũgeka hut, ĩ nawe.